Mwamukeri magongo na mandwairo. Thank you, Madonna Wakeroba. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Especially Madeno. Especially. Happy belated Mother's Day. Thank you. And to all moms. Happy belated Mother's Day. Koroderario kuona wa mucini araturugamirire wega muno makiria. Ona we wa mucini thank you tutige we don't take that for granted. Yogera thurire list yaku tokonyo uguo tokonye hau. Thank you so much na ni undu wa uguo. To all the mothers, happy belated Mother's Day. Atumia mureavata reka inde mwire. Happy belated Mother's Day, my friend. How are you? Happy, thank you, my friend. Thank you very much. Wala wazee wana umama. Pia wao hatuwawachi. Kule athuri makao na umama. Ona no tumere happy belated nyamweo ona Mother's Day. Happy belated Mother's Day. Happy. Ego thike koheaga mikwa. No uthi ukiheaga no thike tutenderia happy belated Mother's Day. Iyo no kinya. Koguo mureithi uria wetagwo Kadugu. Kanyamakema akioguo. Nigetha anyitirire wazee wana umama. Riu ni akomatinginyeria ndumiriri. Otherwise tondu Kadugu na umama. Kana undu wakienjera ndakoya horo. Riu ndo wandaririo na kurathie na mbere ri. Nigukwira kana hau hena umama. Gathie ngimakunyaga omwe komwe. Ngakora ucio na umama, ucio ndari, ucio na umama. Tuito manyitiriire. Uhiana atia? Nie dikire chojo kumaria turegaine. Mimi miss wewe sana. Leo no amenya riu ri. Leo no amenya riu weekend irari na kabura. Irari na mbura. Tikavura mbura. Na riu mbura eno ri. Nie na ndagiokire nginya guku Saturday Nairobi. No kire Nairobi. Eni ndakiugete njoke nguoe. Nguoe. Tua matatu cia Lang'ata. Tua matatu cia Lang'ata ri. Tugekete na nie ndikire wira weekend. Ngakuania merothi ohinguke hakiri. Oh ni hingiku. Ohinguke heti hingiku uguo. Tutikiugate na iguru. Ni hingiku. No ne henda gugathio kerorera. Well done mo. Ukarigania na nyamo uguo mukari uguo. Paki. Ne ndendaga guku. Haya. Ne ndendaga gukuhuria. Haya. Ngigua ni awera gadrone kadina kana gamwana diwa ngigua gikare na mwana. Yo tuke mami mwega. Yes. Saturday na guku uguo. Na guku gwetagwo riri. Na guku gwetagwo rorete na kani gundu gwetagwo Stadmark Gardens. Stadmark. Kauneko. Nie ne rita ria mbere. Kuhutia mukamo wa muruthi. Rita ria mbere. Waikarire njong'o. Utikarire njong'o uguo. Ona muruthi ngahutia mukamo. Stadmark na riu uthiriri ugithi Kareni. Ugithi Kareni. Haya wa town ya Rugongo. Haya. Muthuri wanjitite na ku. Tucire igiri. Muthuri. Na twathi gucire getagwo Kirimi. Twathi twacirari. Kwari na kaundu kani twaciraga. Tondu ni ndaga thie turi athuri ri kana atatu. Mukane orite. Wewe thikiriria cia mundu ungihota kudiga na maundu maya. Yes. Na riu uyu ni wa kirumba. No nginya gacia nake ndeto icio. Inde tiguo riu hau turi. Umama itakumaliza. Ni kiru ni ndamenya gatiriri. Ukithio githaa githuke. Njaga kurekererio tene. Kuria kwi miruthi. Njaga kurekererio tene. O gwaku. Leu niguo njukire ruci. Haya na ndirari ku. Ndwari kuo. Nerewe kuo. Utarage thimiruthi-ini. No ndwagicereirwo. Ndiacereirwo. Nenda hacoke hothe hotire kuharuruka. Ngihangiruka tugithie ngiambata hari uguo. Gutiari na problem ikendi irari njega. Tiga no Saturday o ndaumire. Guthi kuhutia nyamu kidogo. Ndiari na problem. Wena ngukuhura thimu neko ikira. Nie ndie nikiwekete ni thimu. Ni thitima. Thitima ni ciorite Kenya yothe. Kenya kila mahali. Muthenya wa Saturday. Na nie ndiendaga kuraria thimu yakwa mwaki-ini. Koguo tonda kimenya ngugitinda mucii ndingithii gwetha thitima ri ati ciguirie ngatha 11 cia rucini ciacokaga riu hwaini biu nikio itakunyitire riu igicoka ningi ri akagatoke ni gatigarite ndururu nako gakirengeka
no ingigatuma vita wa nduthi ambie gutwikania njethere tokeni icio ngari tha inya akatha cigana no kuma ho niko kenje gutinda gikura ndungiatindio kiura na nduma no igoro rĩothe rĩa maũndũ mothe ndĩ mwega weekend yakwa ĩrarĩ njega ira ndĩragĩthikĩrĩria wa mũciĩ twacoka tũrakĩingĩra kũrĩa YouTube ya Evangelist Russo wa Ngũnjiri na njigua andũ maiga he kĩndũ gĩtagwo infectious no ukorwo wina kaundu we wi mutheki mundu ngegatheka ugitheka no ukorwo ukirira mundu ngeagarira ukirira ogwo Evangelist agituhoera akirira na ithu tugamuteithiriria tonake ni mureri ira ndararĩrire mũno ke ni mureri ira ndiaro kirite na kuguru na nderaga andu angi tonde ndagituhoeire ndarahoera atumia ni momagenia maundu maingi muno arahoera single mother arahoera atumia aria matiganite na thuri arahoera atumia aria makuithitie athuri riu horo cio ni uratumire tukirire muno tura no ndarakiri wika riu no na kia we ni weri we wa Ngũnjiri kurira ni kwa ndu menyaga ugoka karira mundu amenya ati ni aranjia kurira no gwenda onogo no kurira ku wena kaundu kamwe kwenda kwira Evangelist kandu gwenda kumira okena guku ira ni aturiria wa Ngũnjiri kwenda kwira atiriri mware wakwa atiriri mware wakwa tondu wa Ngũnjiri we sawa no hakiriro ri hakiro no gwenda thondeka hani kamera ikororete oguo kamera ikororete oguo live no ahunja YouTube na Facebook ritho rĩa mbere rĩgĩthi gũtata rĩ rora mwena ũngĩ tonero gucagia maya mangĩ maitũ gutikire nĩ atia no wega we wi mwega ni ndi mwega kuoka wega eni thogono ikuiana atia no tukresojo rĩu rauga atia thu Majangwa nĩ ũramwandĩkĩire happy Mother's Day ndiĩ kana nĩ andĩkĩirwo nĩ andũ angĩ niĩ ndinamũririkana hai thuru nĩ wagĩũka wega niĩ ndoka wega para ũka wega tene na njahorirwo nĩ kĩrĩa nĩ ihĩta na ihe icio ti cia gwitũ thũgũnũ haiya cirutire mbũkũ na kũrĩa rũgongo rũcinĩ tene niĩ ngĩharia kuma ndaigua kau gathungura ciatuĩkanĩria mũgũnda ona cia cirangĩte nyeni atĩa ciatuĩkanĩria mũgũnda ciathi ciarangana nyanya ciene ciagera gwakwa mũgũnda-inĩ waru-inĩ gĩcoka na kũrĩa matharũ-inĩ mene ciagera kiugũ kabũkũ goka gokĩte nginya kambĩ hĩndĩ ũrakona nĩ ndaumĩra mũndũ ũgwĩtwo nake ũrĩa arĩ nake ngarĩrĩ rĩu nĩwe tokorire ningĩ agĩthekererwo nĩ ihĩĩ nĩkĩ kabũkũ gokĩte ũguo rĩ ona gaka rĩ egũkanyita na magũrũ tondũ kagerete rungu agĩthi kũhinga magũrũ ũguo rĩ kahĩtũkĩra gatagatĩ tondũ mbogoro ciake ũngĩrora rĩ ekũnyitithanĩtie na mbogoro rĩu hana haha thutha wa mũthee rĩ hena gathaka kabũkũ gathira cibĩta kũndũ kũrĩkũ ihĩĩ nacio cianjia gũthekerera gũthekerera ngure muthekerere hindi yo ri twakuhiriria twamura inyuane kaihä matitiga gũthekerera mũthuri kenja kora no ngĩtumio na citheke mũno ri ciaturure ri ciina tũcuba tũnini tũcuba tũhana tarĩ ga plastic ukona ke gucia kanu ugu tarĩ kanu titagũkunda titaki niĩ ndarigwo nyamũ ĩno ri nĩ ndũ ĩno ĩ haha karĩ mbaki nĩ ndũ ĩno ciragucia nĩ tũhĩ aiya na tũtitũĩ ithuĩ kũrĩa tumĩte na no igwa cia gũkorwo ciĩ mũciĩ yes magucio guo twamara ihe ikaraithi hau inyuothe wamatenikithia twamatenikithia kinya twena ngure ucio ikaraithi hau inyuothe twenda komena keke muranyua ciakira ike tucuba tu na guku ciake tucuba tu turanyuo tumenye kana nĩ njohi iho kana nĩ mbaki kana nĩ nguru haiya nĩ gwatuĩka atĩrĩrĩ tondũ nĩ njohoro wa indo ici mũno aragutire mundu ungi actually ungi sample Kebs chairman wa Kebs wetwo overidate overify atire maciamanirwo kumenya kana nĩ mbaki kana nĩ nguru kana nĩ njohi nigetha muri kafe
Niguo tuli. Ogo no chairman wa recovery assets. No ha. Assets recovery. Niguo. Agora bake yo etoro shokio thirikari-ini. Woya. Woya nyamo cuba. Ndaga cuba kamwe. Gekoigana go takiara. Haya kare to mundu tunanu ati. Kegwa kari gakora karage karituri. Ino ngoro ti ngamu kana bake no reke njike atiriri. Reke nungire ni ngumenya ne. Wabe kuno nungire. Ni ngumenya niki. Waga komenya ru osamena na ndaga komenya ru jame. Okay. Githie kwarukia ini oroguo ri. Kamondo kaimau. Kamondo gakire. Wana ri. No ni tare. Wewe muthe. Ici nĩ iĩ. Na thucuba. We acio mangĩgwĩta baba rĩa keri. Warigua atĩrĩrĩ. Ngathĩti na ihĩrĩ. Na kĩenjo rĩ. No mũgĩ. Why woya gatheti? How no tuli? Very good. Taya gatheti. Okere mundu mugi. Gurure. Kana bakire na muthikiriria ri. Ukicagura ki? Ona no wicirie. Gatheti yandiketwo wega muno. Wathi oya atia? Thuguni Express. Daily paper. Daily paper. 11th of May 2020. Tehuburi ha page ya mbere. Kibiji kibere. Cicoretwo uguo. Kandiko wega. We. Mathe. Mami. Tuturera bara ya haitu. Mundu wothe utareta wa iguru mami ri. Aya ma MC ri. Matira thondekerwo. Ateke. Ateke twate. We. Mathe. Mami! Tuturera para. MC wothe utareta wa iguru mami. Wakirinyaga. Kana mathi. Wake gutira heo maendeleo. MC o acio kuga. Takiwaru ha hadu hari. Modu mara me hari. Eto grava tá stroco 16 cap 80. Andu anga ne bathungire ciongo. Ndui kuri mauga kuri anga marenda kumwaga hagura kuri anga marenda atia. Arenda gwitwo atia? Mam. Mathe. Mami. Twagitheria CDF. We. MC utaramwita uguo. Ogithie CDF. Tugakiuga haithuru. Tondu riri. Mundu mau no marithira. Mami. Okay. Tugethi penjera thutha. Naka mundu gaka ngathĩti kandĩkĩte na ndemwa nene. Okay. Happy Mother's Day. Wagethi na thutha. Happy Mother's Day. Na thutha nĩ ũthomire kana watigĩra hau? Nĩthomire. Werwo atĩa? Nathoma hau ũguo. Handĩkĩtwo wega. He mũgambo wa kwanĩrĩra ũkauga thaa ithano mũthenya wa ũmũthĩ ũkaithingira wa iragi mwanake gwĩta ajubiri. Ũmũthĩ kiuga atĩrĩrĩ gĩthiĩ nakuga atĩrĩ hau rĩ reke magacire acio nĩ ogĩ nĩo memwena ũrĩa koguo thaa ingĩ rĩ ohota rĩngĩ kũmaigua me kũrĩa ndehaura gatagatĩ cokia mathambutha na kũu kawe kanyũthikithĩtie kanyũ na mbirika ministry mũtahikagwo ĩrĩ kũhinga mĩkayo ĩrĩa ĩtarĩ marũa. Cara que bebo tá bom por vir. Ministry. Cosa muy. Ona kĩrũgamĩtha mũrango-inĩ. My dear friends, cokia mathambutha mau na kũu.
Kawe kanyugithitie kanyo na birika. Mukotho tena marua. Kuhingwo ni ministry muta. Yo kenjira gore guikaire. Na maundu maingi ma weekend. Omuthenya muthenya waku wa gatheti. Okeni na maundu mara twina mo. Nowe Ngai. We watoranĩirie njamba cia ita. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.